ndĩthengio mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya mũtũrĩre. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joshua Iganjo, nĩ mũmũĩ. Rĩu rĩ, andũ aya mũracira na Waiganjo rĩ, nĩ mũrĩ ũthũ? Tũtirĩ ũthũ. Andũ arĩa tũtangĩtwo nao tũtirĩ ũthũ. Ithuĩ tũtingĩgĩa ũthũ tondũ wa mbere gũtirĩ ũndũ mũru twekĩte. Tũtiakĩrĩ mĩkora. O maracira nĩkĩ? O meciria-inĩ ũyũ nĩkĩ? He maũndũ merirwo tũ maũndũ ũguo nĩkĩo akĩigua makĩra igoti-inĩ. Maũndũ ta kĩ ũguo? Nĩ akwa maria mũno ĩ, tondũ wamenya twerirwo igoti-inĩ tondũ nĩ mũthiaga kwa mĩrĩ mũtigathiĩ mwarie ũhoro ũyũ nginya cira ũtuo. No hena tũndũ ũguo. No rĩu reke wa cira wambe ũthire rĩndĩ kwa. No maũndũ macio nĩ maandĩkĩte ibuku-inĩ? Nĩ maandĩkĩte. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ maandĩkĩte ibuku-inĩ rĩ, na kwaria rĩ, hatukĩ na ngũrani? Hena ngũrani tondũ rĩu rĩ, marĩa nyandĩkĩte hau rĩ, ti marĩa mũno me igoti-inĩ. Mekĩte cua ũndũ wothe wĩ igoti-inĩ ndĩraũhutia nginya cirogeka atĩa. He hĩndĩ wendaga gũcemania na mheshimiwa Raila Odinga rĩrĩa ũrarĩ njera, nĩ mwacemanirie? Nĩ mũndũ ũrori etagwo Kimani kuma ũthĩru. Kimani mũndũ etagwo rĩ, tũtiacemanirie tondũ ndacokire thiĩ Gĩcũkũ. Ũkĩrĩ Gĩcũkũ? Kaĩ wendaga atĩa na mheshimiwa? Harĩa ndendaga hĩndĩ ĩyo no ndacokire thiĩ Gĩcũkũ. Tatwĩre nĩkĩ kĩu wendaga nake? Rĩu nĩrĩcokirwo Kamau, na rĩu ũndũ wĩricokĩtwo rĩtwĩthema ndĩrethemba rĩrĩrĩ ndiendaga kũthiĩ antagonize nacio. No rĩu rĩ, nĩndendaga kwaria na Raila no ndacokire thiĩ Gĩcũkũ thutha wa kwario nĩ andũ a rũrĩrĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, mbotire na mũthuri ũcio na niĩ tondũ rĩngĩthikagĩrĩria ngĩgĩthikĩria ngĩtigana na mũthuri ũcio. Nĩ ũrĩ woraga mũndũ? Aca. Nĩ ũrĩ wahutia kĩndũ kĩa mũndũ? Aca. Ndauga ũguo tondũ he mũndũ ũretwo Peter Kuria, kawĩtagwo karĩa njahe, na ndũreka maũndũ megũthiĩ mũgarũ na watho? Aca. Ũrenda kuga wanyitirwo ũguo? Rĩu nĩ wamenya angĩkorwo he maũndũ ndekaga matwaragwo igoti-inĩ. Ũthiaga ũgathitangũkĩrwo kana wĩkĩte ũũ na ũũ na ũũ, tondũ bũrũri ũyũ rĩ ndũngĩgĩcirithagio taũni, ũtwaragwo igoti ũgacirithio mahĩtia marĩa ũngĩkorwo wĩkĩte atĩa wĩkĩte. Nĩ ũndũ ũrerira? Aca. Nĩ ũndũ ũrerira? Nĩkĩ? Tondũ wanderire ndingĩgĩkorwo ngĩteithia, koguo kaba gũikara I focus na maũndũ mangĩ important ta kwĩrira. Na ndakona SMS haha mũndũ akiuga atĩ nĩ wabutanaga. Nĩcio ngũria ngwĩrĩire ciĩtagwo propaganda, tondũ mũbutwo rĩ niĩ no ngĩrauga ndabutirwo na kwandĩkĩra kũrĩ niĩ ndabutirwo ndarutaga wĩra hana ngĩbutwo nĩ mũthuri ũcio ũikarĩte hau. Koguo ĩyo nĩ propaganda. Ũratigire kũrũgama nĩkĩ? Na ũraugĩte nĩ ũrathiĩ kũrũgama Njoro. Ndĩratigire tondũ rĩu rĩ I support women leadership. Na tarĩu mũtumia ũrĩa ũrarũgama kũrĩa Njoro ndathikĩria manifesto yake na yakwa nĩ iratwarana. Na rĩu handũ atũtinde tũkĩng'ang'ana ndĩngĩmwĩra wĩka ũguo wambo ũrũgame gĩkĩ ũrute wĩra na nĩ ngoya 2022. Karanja Gĩthũngũri aranjĩra nĩ ũraregana ũhoro. Ndĩraregana. Gũtirĩ ũhoro ndĩrarega naguo. Nĩ kĩrĩa kĩratũma maũndũ mamwe tũtikarie nĩ gũkorwo me igoti-inĩ. No ihinda rĩa kinya Karanja mwĩre tũkarie ũhoro ũyũ nginya onake amake. Thutha wa cira ũyũ? Thutha wa cira nĩguo ngamũhe ũhoro tũikarĩte thĩ. Ũthitangĩirwo kĩhaco? Tũmahĩtia tũgĩkĩra uniform tũndũ ta tũu. Gwĩkĩra uniform ya borithi? Ũndũ ũngĩ? O macio tu. Ũgathitangwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra uniform ya borithi? Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩaku rĩa The Corridors of Power, page 58 rĩna marũa ndona ũcabĩte ho na marĩ na nginya kiraũni Office of the President na mandĩkirwo 29 May 2003. Yes. Kenya Police Reservist Joshua Karia Njahi Waiganjo ACP. ACP ni kuga atĩa? Assistant Commissioner of Police. Ati, due to your exemplary and dedication to duty I hereby appoint you. Maya ni marũa ma makuma kũrĩ macio nĩmo ndaheirwo nĩ PPO ya warĩ kũu that is 2003 atagwo Peter Kimathi. Marũa ma kwandĩkwo wĩra mũndũ andĩkagwo nĩ PPO?
ndiru ona ada ona makadiko kure kwa matumago ground noru vini wa disservice tire ipiyo no ato adikagira rumarua on behalf ya commissioner no ya kaya commissioner kope kono grawa mena kope ya commissioner upe ee no watu leneta faridi goire disservice tire matidi yake gajo mekora guo moya guo magaturi niro kodeta wa professional training centers tana ikuru kure gayewesta nugu Ushoni mudo atuma uhoro kuma kuri ya karati na kuligano leo ralia no niwega kwa tere rashiri wa gishiru ya mudo roga wena wara wako ule rashirio tiwara ushoni dugu weta wara ule ya kwekele ni ukaro la maudu ya mahana tarotale ule mawosira ma ugeona ono kutori kwa tine kama u kwe maudu tanguka kuka todo ni ukoro shiro ule yale oke ru kiru tawria wadho regete hemo doroga atirele waiga jo uyu nerea ale musabweli arauga chiuria nire dira kuria na we uga chiurira na nora kiri gukiba tintoro asira mama Tony we kuria githagara thengio ni dona maoni maku mama Tony we kuria itura ria githagara ate arafu adhi ya gabara goi atare na dagire ilo ni ukura kuwete mishiga tatuile hau adhi ya gabara goi goi kata na wakuwete mishiga yake na ni ati ya woi hii ya wana watiari mishiga tuwa kuwete baidhae watiari na walida gaini ya kuwete na walida gaini ya niki tutiaga vieke na mune na osho wako ili ya yaku ya wira ya aliriko bara goi lifti vali yodhe hali ya ili tatuile mune ni yaki kuwira atea Biru guri ya tirele taru harosi wa barangu ito tigiari muna wana to tigiari na nimi todo hili kuri ya kweli mashira me magotini to tigiari gegeri ya waiga jomu na otu wale na kerulie nowe dali mufugo special rulie ni mwaki ya kuru guta gogo rulie gusia tijere ana imashi kako rulie kora gaya anate hejuru mwono nejurumuno atea nejera kama uto wadhi jera li kwerile no ginyoka fuwa take wadho no tariwe ukerile uga wadhi kwa ino rawega no kwa dobi ukira uheo suru laiga todhye ke odhye wea ugu maura tamashio uga terero ufagiru kwe madhaa magu taro kwe madhaa magu koma kwe madhaa maigi maudu maigi murari yaga kikuu jera kukwe yago gimana amboso wana eno churari ya Nega gai moinge no tulakirea gibana bosa na dhukuma no kai kiyoka nikirare gani ndia kwa nega gai kuige okaga stress mudo no atuaro jeroro ugu hata regetu miona kemwe ni mudo roli ya kiyoli hini kuna dorako lide kumeku na matia hitima hini Meku. Atia. Kero gero haha duwaro jari chakiti yodo. Ini uge fabrikiti rosira. Na wego ila. Ugo kio ho piu. Na wego ginyamaisha. Todo igoti edaga ila. Na igoti litikora wako umaudu masha meka gero. Nelipo kia lehagu igoti ini. Kogo na fabrikiti rono vino na wego na maudu. Yani adono maikarezi magugu deki yodo getare ho. Ini. Na gekoro ginyana aira. Ini. Na ajajia vikirelia na tuitu oreku hamudu. Ini ginyo kore anaidashio maki utawida matideka ga. Mwako watu maki kama unawe kama u kituga hano u mwako huo mwako huo piyo gile ya teki niyo kwa hawe teki na daklani yoko huo emu doroga taina hawa nini tu ulea winaga nini ya bota winaga atea emu doroga Ouchi ohani ruboro leo ine terumwa gikuni murata waku yo tangari ya mundo
kugiaga ugo aya urenda ajoro niki turuko niko gwito na kwena magaundo maingi muno wikita kuo kana to matekitwo na moto da gwika na ni megwikwo ni mundu ajira ngure otigane na ajoro fi Masih nama ni mak eh. Mula dah jalan nak kiamat itu. Independent. Independent. Nikah. Aku ni kau yang malu kemana jubiri kiamat kau yang doa masih nani. Ayo bu. Okay. Jalan ni kau lihat si na ugumani. Horang ugumani dia. Kau mahu tidak makia ni ni dia tahu kau mahu marah dia tu. Dia na aku na orang Kenya. So mana lagi tiri aku dia. Sia sera diate. Dera korora hoiga jona garora sioria ilia murore lito aroria todo murore lito no waka kamuno na wewe wafata kuriga na ulea dea kuriya na ulea ura agishokia no tetamuria kingongo erumada ditagiru waki todo kuhede are kingongo kudu are kingongo Yusu disila wari ho na bado na kuwe na appeal wari wa masila ma uniform uwa koka ina masila maiga na waiga mani maige masila ee mani maige mama heni ee mawe owe niki nino hidari ya kikinjile kikora nini edina masila ma mawe na mawe wale kukua nikenyo Dulu ogah aku menyanyi negenya di Tetea Resort. Ejo itu mian kata orang nade heri oke oh, orang biasa sokero lagi. Ya kau silau siwari muka ogah video jero oke. Sabu the 5 years, anda so. Nur aku tadi dia sirai ne. Oti de? Kehoy ne? Oti de? Haya, emu dulu kau naja aku budare nama hitiya. Angana neyo hilo dini ha adhoma ha uhoroshi wa ajakufu hemu lwa ajira gulika na newe ti baroa ee nikewe kakakuo uliko kwa reguito mhm Bantu Forest ee mwado mareko ati gira wa kakuo watile kuliko nemo shiku tile kaudo na kamo wa tile lea kaya kakana lea kwa wami leo kune mo shie leo ugekono ati ya wiga ajona mashira maya mose na ukuro ni maheni nikenda kuna jaso iti wali so tayo dhele tuandai ya terori silo ratu wana dhele aso kiliyo gari ona kukuna kenda kuna uwe tagere resort yoko wana ule ya resort ya higoti ya tuwa kukua kwa lidi mwalutaga wira atia kana mwalutida nagia wira atia na alea mwa kura wana owega atia Eo kawaida taru relationship ya leo jika wa reporta kakwira lusine Dweko wati the ready service droka wombo danya Uroka kari ora hita jika Nika wadu kariku ratho mia jaya Kukia haya nanamu Kenya Kariki haya nanako niko wikara wate kuna wadho Wekare wemodo taro na wado to doa to loko ni yuko na dina mwingi muno. Ugo na wone ita wado? Dwe onakodi unetele kwa domo uneta na meko u. Utugu ajara nikule ido siya maga edo, nikule dawa siya kore, nikule maudu maurumadhi ya nabire. Nura mwondida na ibasa? Asa. Kwa dhari buti yari. Nogo dharu? Kwa dhia mila. Kore tigira kugani kore? Asha, itakio nye, nye dogura. Dogura ni woni, nye duoni le. Nye duwa mwuri tagetwa na ole, kana mwuri na shira na ole. Ni mwara na gari ya muka erana, shira uradhi yona togwe kona maudo tamashi. Tuwara ya deto generali, utiara yoro wa shira, toro shira lututuri ya kudikiri ya tola ditago. Uri tagetwa no? Estate. Ura shira na adhirika. Yuro na ukihota dhirikari? Iye, kituwetele hituwa. No, ya dhirikari ya kurekele? Asha, todo, ya kituwa lioke. No, ya dhirikaruwa? Iye, au proses ya kurekeruwa li, kafawetele hituwa ya igotri yenyewe. Urare gani kiurekeruwa? O, limo. Dhirikaruwa kurekeruwa ke, nanti lima hajiya dekele na uo. Uwe muaramu na hori hoko na hoko nyitokeli.
wala kunyito kiri hauga hariri ha ino nye dede kero nige da ujire niki giki urarki gutio dede kete uriya waiga jo aturo inaira kuna Christmas ni kina nani na nahepa maswali sana niki geto mire kajale kipa daigi umura nda kuona waiga jo ni olira shuria kwe shiode mudo gina kora jira de oria shuria ta CID tika aturo inaira kwa CID asha mbogi wacha to kireki guga tirere ye diaruta ga era okora na no motoro no gina mere eh amu doro urenda gukuona ngikuona atia ni we hidaga woi ma ta okoro le gwo thie kire ndi hidaga yo thia mu ingeine eh otegwe tigira o ke tigira ke eh ndona ni kuradi ya kurutira dikonerera muno modo ga dakuona he modo rago no dema fu maya no hede nyebo sisi yaku ni bono wa this basenta he modo studio eta kakrad studios mafuku ona gwia ka kakrad studios ni kona mafuku maya sawa sawa bengi muno ndio osi atago Joshua Waigajo ni mwaki muona na ni mwaki mwigua ni rakinye idhari adha igire dakitari jage kumansa niwe oraigira mena ajoroge kwa redeli horo wegie meri moya meshiria na muno muno ili ya ehutagia ado edhe usio neyo neyo dere chila meo korome na yo idhari nerele adha igire no ne dhuda wako ineruo ni timu ili ya yoke tegwe towa mudu muradhi me praise and worship team mwati nire na tokema venye makiria niye didiete tita goko kumago jita kwa kama wake ngeze na ragina olia